Kũringana na bengi nene kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kuma gũcenjio kwa mbeca cia bũrũri, noti ngũrũ birioni 25 cia 1000 rĩu nĩ irĩkĩtie gũtwarwo mabengi. Noti ici birioni 25 irakirĩte mĩhuko-inĩ ya andũ, bengi ya bũrũri ĩkiuga itironekaga igĩthiũrũrũka, noguo kwaya gũkorwo irahithĩtwo kana iragũraga indo na itiratwaragwo bengi. Gũcokio kwa noti ici kũrũmĩrĩirwo nĩ kũninwo kwa noti ya 1000 ĩrĩa ĩgatiga kũhũthĩka tarĩki 31 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Oho bengi ĩno ĩroiga ikinya rĩrĩ nĩ rĩonanĩtie kũnyiha kwa mbeca iria irahũthĩkaga itegũtwarwo bengi kuma ciringi birioni 222 nginyagia birioni 196, ici cirĩ cia noti na maciringi. Noti cia 1000 birioni 190 cia gũkorwo ihũthĩkĩte harĩ mĩhang'o ya kũgũra indo itegũtwarwo bengi. Mweri wa gatandatũ mwaka wa 2018 noti milioni 201 citiathiũrũrũkaga harĩ noti birioni 201. Gavana wa bengi no Patrick Njoroge no athiĩte na mbere kuga atĩ ihinda rĩtikuongererwo rĩa gũcokio kwa noti ĩno ngũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.